ndikurĩrĩma ngĩthoma na ndirĩme ngĩcietha nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe ndigithia atĩ nengerai kĩakũnyitio gari thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta kĩmiti wa gĩtaũ ũmũthĩ ndĩarimũtha thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ gũkũ tũrũgamĩte gwĩtagwo Wambugu ATC nĩ twakinya na mũthenya nĩ ũrĩkĩtie gũkinya tũrakwĩra atĩa gĩkĩ nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa kĩnene mũno kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhappen thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya kuma ng'ongo na ng'ongo andũ othe tũcemanagia gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi twambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbembe twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mboga twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nyanya tũingĩre ũhoro wĩgiĩ mahiũ tũingĩre ũhoro wĩgiĩ indo iria ciothe waneciria nginya mahũa gũkũ nĩkuo tũkorwo tũgĩthoma tũkamenya atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra kĩ hihi nĩ ũndũ wa rĩera ũrĩa rĩkoretwo rĩgĩcenjia rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhutia njĩra ĩrĩkũ ithuĩ twĩ ta arĩmi haha tũkaga wa kanini wa kanene tũgacemania ithuothe tũkarorania atĩrĩrĩ we kwanyu mũrĩmaga kĩ ithuĩ tũrĩmaga ũũ ithuĩ twĩkaga ũũ na wataaramu rĩ kuma ngũrani kambuni ngũrani magacemania othe gũkũ nĩgetha magakwĩra haha nĩho tũrĩ na haha nĩho tũrũgamĩire nayo thirikari yothe ĩgoka ĩgacemania nĩgetha ĩgakorwo ĩgĩtwĩra njĩra ĩno nĩyo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩma twĩ ta arĩmi ĩno nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi na twĩ gũkũ nĩgetha tũtigĩrĩre we nĩ twagũthomithia twĩ kwa Wambugu ATC gũkũ rĩu nĩ kwĩrekereria koguo nĩ gũkũ rĩu rutaga na ngoro ĩmwe warutaga wĩra na ngoro ĩrĩkũ ngoro ĩmwe hakĩrĩ ũndũ ũngĩ tuganĩre hamwe twaririe atĩ ndigithia negera indo ũka twambe tũthiĩ tũingĩre gũkũ mbembe-inĩ tũkamenye nĩ atĩa gũikaire na ndirĩme ngĩcietha very nice ngũrũgĩro haha jambo Bori gĩkũmbũri na njoke ngũnengere kambere gakĩrĩ na gagatatũ very good karibu sana rĩu rĩ gũkũ nĩ Wambugu ATC niĩ njĩtagwo kĩmiti wa gĩtaũ nawe ngwenda ũmageithie wambe ũtũnengere rĩtwa rĩaku mbere mwana kĩmiti karibu sana asante njĩtagwo Peter Kĩbũrĩ ndĩ gũkũ Wambugu ATC nĩ tondũ wa kiugo ũrĩmi wa iria arĩmi marĩme iria kĩbiathara nĩguo tũkwambĩrĩra na kwamba kũmenya atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ Wambugu ATC nĩ kũndũ gũkoretwo gũgĩthomithia arĩmi na njĩra nene mũno ta tũtarĩrie arĩmi ũhotaga atĩa gũteithĩka kũhĩtũkĩra Wambugu ATC kana kĩonanio gĩkĩ kĩa ũrĩmi Wambugu ATC nĩ institution ya gĩthirikari na kwa mĩaka mĩingĩ nĩ ĩkoretwo umithio mũnene mũno kũrĩ arĩmi na Wambugu ĩkanyitana na private sector makambuni ngũrani magakorwo magĩcemania gũkũ gũthomithia arĩmi a mĩhĩrĩga yothe nĩ mũrĩmi wa mbũri nĩ mũrĩmi wa ngũkũ nĩ mũrĩmi wa mboga nĩ mũrĩmi wa nyanya nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria maũndũ macio mothe kana ũrĩmi ũrĩa tũreta ũrĩmi wa kĩbiathara magakorwo o mwaka nĩ maracemania gũkũ Wambugu ATC makarutanwo ũrĩmi ũrĩa wĩkuo wa kisasa kana wa mahinda marĩa twĩkuo tondũ kĩ ũrĩmi ũrathiĩ ũcenjetie ũtukũ na mũthenya nginya tũgakinya handũ tene arĩmi a iria matingĩraheire ng'ombe mbembe no ũmũthĩ harĩa tũkinyĩte mũrĩmi wa iria nĩ arĩkĩtie kũmenya mbembe nĩyo irio number one cia ng'ombe ya iria nĩguo ndĩenda twambĩrĩrie na hau tondũ nĩ njũĩ kũrĩ mwĩroreri thaa ici ũratwĩrorera nake yũria atĩrĩrĩ bata nĩma nĩtuonetio nĩma nĩ kĩrĩmo biacara ũngĩrora future ĩrĩa ĩkoretwo ho rĩ na ciũria iria ũkoretwo ũkĩũrio nĩ arĩmi arĩa mokaga rĩ ũngĩringithania na arĩa matokaga rĩ ũngiuga mũndũ ũcio ũkaga ateithĩkaga naki gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrutana arĩmi ndũrabatara gũkorwo na mũgũnda mũnene mũno ũngĩrona thĩinĩ wa kamũgũnda gaka gakwa twĩna ka portion kanini mũno na ũngĩrora nĩ handĩte irio mĩhĩrĩga ya mahuti ma ng'ombe nĩguo ng'ombe yakwa ĩkorwo nĩ ĩrona protein nĩ ĩrona vitamin nĩ ĩrona starch maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa energy na kũruta iria na waroraga space gakwa ũrĩa kaigana ndukanĩtie nyeki mĩhĩrĩga yothe na mwena ũngĩ gakorwo na mbembe thĩinĩ wa kamũgũnda gaka mũrĩmi nĩ akuona akona atĩ kũrĩa gwake mũciĩ rĩ tondũ mĩgũnda ĩthiĩte nyihĩte kũringana na ũrĩa population ĩrakũra no nda citũ citiranyiha no kacirathiĩ cikiongerekaga ũguo gũkũ Wambugu ATC arĩmi moka
Undu wa mbere wa kumaruta ni ati ng'ombe yo yaku urarĩithĩria harĩa ka zero grazing unit gaku rĩ, kamũgũnda karĩa wĩna ko gaku ta ovaneka ũkũutilize atia no gũkabanga atia no kũrĩ na irio cia kũigana cia ng'ombe. Aume gũkũ ataũkĩrĩtwo atĩrĩrĩ, ndarabatara eka nene mũno, kĩrĩa arabatara nĩ kamũgũnda kau enako arutwe ũrĩa egũkamanĩnji. Rĩrĩa njĩrĩga gũkorwo tũcerete mwena wa kũrĩa Baringo na mwena wa nakũrĩa kũndũ gũgwĩtwo ũgĩthiĩ na Kĩnamba na kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ ndĩakorire ũndũ ũmwe wĩ challenge ũmwe, ũgakora mbembe ciao harĩ mbembe imwe cirekĩra ĩmwe ĩmwe, no mũthenya wa ũmũthĩ thutha waku ona hau tarĩu mbembe ũngĩhutia yo thutha waku rĩ, iciarĩte mbembe cigana igĩrĩ, na ningĩ mbembe cianyu ũrĩa ciĩkĩrĩte rĩ, stock yake nĩ stock nene. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, gũkũ kĩonanio gĩkĩ indo nĩ noru na nĩ thaka ona mbembe ona mboga na indo iria ingĩ ciothe, nĩkĩ hihi kĩu mwĩkĩte special atĩ kana nĩ tĩri wanyu special gũkorwo ũgĩciara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũgakorwo gwitũ gwĩ mĩgũnda gũtirahana ta ũrĩa gũkũ kũhana? Uma ihandĩro rĩ, mũrĩmi abatiĩ gwĩkĩra thumu atia, abatiĩ kũhũthĩra fertilizer ũrĩkũ, abatiĩ kũhũthĩra mbegũ ĩrĩkũ kũringana na altitude ya zone ya kwao. Tondũ mũndũ no oke gũkũ one mbembe ĩno yakwa rĩ nĩ yathakara mũno gũkũ, akariganĩrwo gũkũ nĩ altitude ya gatagatĩ-inĩ, na gwake rĩngĩ nĩ kũrĩa rũgongo kwa macani, na kũngĩ nĩ kũrĩa kĩanda ta kũrĩa gũkũragio mũcere. Ũguo mũrĩmi oka gũkũ nĩ tũkũmũruta mbere gũcagũra variety ya altitude ya gwake. Ũndũ wa kerĩ, tũmũrute abatiĩ kũhanda atia na abatiĩ gwĩkĩra thumu atia na fertilizer abatiĩ gwĩkĩra hĩndĩ ĩrĩkũ. Harĩ kĩũria ndĩrorĩtio na gĩkĩ nĩkĩo ngwenda tũikĩrie nakĩo. Handa mbembe igĩrĩ rĩ, ũmenye rĩu mauni magetha maita maya merĩ. Koguo maciaro makwa rĩ, okorwo ndĩarĩ ndute ngũnia 30 thĩinĩ wa ĩkemu kana ndĩarĩ ndute ngũnia 60 harĩ ĩkemu, ngũruta ciĩ ngũnia 120 tondũ nĩ ndahandire ciĩ cigana ciĩ igĩrĩ. Ta twĩre ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũcio. Arĩmi rĩ, kĩũndũire moe igĩrĩ ithatũ, ona nginya maitũ mũnjiari oe igĩrĩ ithatũ. No harĩ ũndũ tekinoronjĩ yũkĩte kauga atĩrĩrĩ, every seed counts. Mbembe ĩno nĩguo ĩkũne potential yield ĩrĩa ĩrĩtwo, tugaga ũhande mbegũ ĩmwe, ũcoke kuma raini nginya raini ĩrĩa ĩngĩ rĩ, wĩkĩre 90 centimeters kana kuma 75 centimeters nginya 90. Ucoke kuma irima nginya irima rĩrĩa rĩngĩ rĩ, wĩkĩre 30 centimeters na wĩkĩre mbegũ ĩno tondũ every seed counts. Kanyitĩrĩra hau, every seed count. Ũguo nĩ kuga o mbegũ nĩ ireka count na gĩkũrũ nĩ iratara kana nĩ iretara, koguo kana nĩ ĩrakũhe umithio ũrĩa wagĩrĩire kana yield ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩguo tũrarĩkia gũkorwo tũgĩtarĩrio. Ine nĩ tũrenda gũikĩria tũgĩcokereria rĩ, he kĩũria kĩanorio ngorio atĩrĩrĩ, thumu kana gĩko kĩrĩa gĩkoragwo gĩkiuma harĩ ng'ombe nĩ bataraitha, na gwĩ bataraitha na gwĩ thumu. Nĩ bataraitha nĩ tũracokereria, nĩ tũkũmenya kana nĩ bataraitha kana nĩ thumu, no teithagia nĩ tũracokereria. We rĩrĩa rĩothe wanaingĩra thĩinĩ wa showground kana rĩrĩa rĩothe wanaingĩra thĩinĩ wa kĩonanio kĩa ũrĩmi rĩ, nĩ ha ũrĩ wakinya ũkauga haha nĩ ha makia, kana nĩkĩ gĩkoragwo gĩkũ interested mũno kĩrĩa ugaga atĩ ndaingĩra kũu ndathi gũthoma ũhoro wĩgiĩ kĩndũ fulani. Rĩu gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtakũrĩtio. Mbere wakwa ndĩona marenge, ngarora ngona mahũa, ngona matharũ, ngona mboga, thutha wakwa nĩ nyanya, na haha kando yakwa rĩ nĩ chairman mwenyewe Bwana Kim. Kũrathiĩ atĩa? Ũrĩ o thayũ? Wega mũno. Kuma mwaka twĩrĩgaine. Geithia mwĩroreri no tũnyite ũgeni. Thengiũ mũno Bwana Kimiti. Nĩ ngwenda gũkũgeithia mũthikĩrĩria mwĩroreri wa Inooro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sam Kimani na nĩ tũkoretwo nawe maita maingĩ tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi. Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ mũhotete gũkinyũkia? Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ tũkoretwo na tũkĩrĩma kahinda karaihu na still o tũrĩa tũkoretwo tũkĩaria, tekinoronjĩ thiaga ĩgĩcenjagia. Ta rĩu kĩmera gĩkĩ tũrarĩ nakĩo nĩ kũrĩ na andũ mena irio na nĩ kũrĩ andũ matarĩ na irio, na maũndũ marĩa makambuni marĩa tũkoretwo namo kana marĩa tũkoragwo tũkĩ-invite na marĩa tũnyitanagĩra namo nĩ mokĩte na mbegũ ng'eni ciĩna magetha megega, na ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũgia mũno rĩ nĩ ũhoro wa ũnyihu wa mbura ta ũrĩa tũronire kĩmera gĩkĩ twĩrĩgĩte, especially na haha mũico-inĩ wa kĩmera, na nĩ tũrĩ na mbegũ irahota kwĩyũmĩrĩria riũa iria makambuni ngũrani marutĩte, na nĩgetha tũhote
gũkorwo twĩna ũma wa atĩ nĩ tũkahota kũgetha irio ona riũa rĩngĩara ona kana mbura nyihe bado no tũkuona irio cia kũrĩa ithuĩ ene na hihi cia biathara. Asante. Rĩera nĩ rĩthiĩte rĩgĩcenjagia, nĩ wagweta atĩ mbegũ nĩ cithiĩte cikĩ-improve na cikoragwo ciĩ njega nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũkoretwo kuo. Inyuĩ nĩ mũra experience ũndũ ta ũcio tondũ gũkũ nĩ mwĩkaga kĩndũ gĩtagwo demo farm. Hihi nĩ mũgĩte na gũcenjia ũrĩa maybe ũngĩrora ũrĩa mwahandire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩera ũrĩa rĩathiĩ cenjagia rĩ maũndũ mathi maicenjagia thĩinĩ wa ũrĩmi? Yes, nĩ tũkoretwo tũkĩona ũgarũrũku nĩ ũhoro wa ma tondũ ta rĩu hau tũrĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna heho. Kawaida ka mĩaka ĩrĩa tũkoretwo tũĩ atĩ mweri ũyũ nĩ mweri wa heho no rĩu no ona twĩ riũa-inĩ na koguo rĩu rĩ na nginya na timing ya rĩrĩa wahandire mũmera mũna ũgĩeterera nĩ gũkorwo kwĩna heho koguo nĩ ũgũthiĩ kahora ũgakora nĩ kwara riũa koguo mũmera ũgateng'era makĩria ma ũrĩa ũrabangĩte. Koguo rĩu rĩ nginya na icio cia timings ũkona nĩ irahĩngĩca arĩmi ona nginya na ithuĩ igatũhĩngĩca. Koguo ũgarũrũku wa ĩyo tũreta climate change nĩ affectĩte ona ithuĩ ene nginya gũkũ na to ũguo wiki rĩu ũngĩthiĩ nginya mĩgũnda-inĩ ũngĩrora kĩmera gĩkĩ tũrarĩa ta ũrĩa tũkugĩte hau kabere twambĩrĩirie na mbura nyingĩ mũno. Wa mbere mbura ĩkiura tene mũno mbere ya rĩrĩa yuraga rĩrĩa rĩngĩ ĩgĩcoka ĩkiura hakuhĩ yothe kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kĩmera tũgĩũka kũrĩkia kĩmera gũtirĩ na mbura koguo irio irakũrire gũtarĩ na mbura ya kũigana. Ũndũ ũcio ũhoro ũcio wa ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũkoretwo wĩ thĩna na nĩ tuonete ithuĩ ene. Haya tũtarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ kĩũria tuoria atĩrĩrĩ thumu rĩ nĩ bataraitha na bataraitha ici tugaga synthetic rĩ no bataraitha njega na hihi twagĩrĩirwo kũhũthĩra bataraitha tondũ gĩthomo gĩkĩ nĩ tũgoka tũkorwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũ apply bataraitha na thumu nĩ ndĩrona bado ona inyuĩ tarĩu haha tũrũgamĩte nĩ thumu haha nĩ bataraitha. Thumu na bataraitha ona korwo cirutaga wĩra ũmwe nĩ indo igĩrĩ ngũrani kana tũrauga bataraitha iria tũgũraga matuka-inĩ tondũ thumu nĩ ũrĩa tũrutĩte kuma kwĩ mahiũ kana kuma kũrĩ indo iria mahuti marĩa mabuthĩte kana hihi ona makoro ma waru na ma marigũ na indo iria tũhũthagĩra mũciĩ. No ngũrani yacio nĩ atĩrĩrĩ thumu ndũngĩhota kũmenya the exact levels cia nutrients iria ciĩ thumu-inĩ wa mahiũ kana wa makoro macio kana kĩndũ kĩu no bataraitha nĩ ĩtarĩirio wega. Ũndũ ũcio rĩ nĩkĩo twendaga kũihũthĩra cierĩ hamwe tondũ ndũramenya nĩkĩ kĩ no nini thumu-inĩ no harĩa wĩna ũma. Haya no naguo thumu rĩ nĩ ũteithagia gũthondeka condition ya tĩri koguo nĩkĩo kĩratũma tũihũthĩre ciothe hamwe tondũ bataraitha wona yahũthĩka ũhoro ũcio nĩ wathira no thumu nĩ wĩikarangaga ũgĩthondekaga tĩri kwa ihinda iraihu. Koguo nĩkĩo twadvisaga mũrĩmi ona akĩhũthagĩra bataraitha bado amenyere gwĩkĩra mũgũnda wake thumu. Andũ aingĩ arĩa maigĩraga mũndũ njiguaga atĩrĩrĩ mbegũ iria mahũthagĩra thĩinĩ wa show kana thĩinĩ wa tarũ gũkũ Wambugu ATC nĩ mbegũ ciĩ grade ya igũrũ iria matwendagĩria nĩ mbegũ ĩ thĩ nĩkĩo ici ciĩkaga wega iria citũ cigeka ũru. Hihi tũtarĩrie atĩrĩrĩ nĩ ma kana nĩ maheni ici mũhũthĩrĩte tondũ rĩu ndathi harĩa ndona irengere igana mũtwe wa njogu no ndahanda karenge gakwa kauma gekani nĩki rĩu rĩ nĩ kĩũria kĩega mũno na tiwe wiki ũgomanaga na maũndũ macio ona ithuĩ nĩtũgomanaga namo na tarĩu ona harĩ mbembe tũhandaga barabara na tũgekĩra ibaũ ũkaigua arĩmi moiga ici nĩ ngũrani rĩrĩa twendagĩrio nduka-inĩ na koguo maũndũ macio nĩ makoragwo kuo. No mohoro nĩ atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twembake na ithomo kaingĩ nĩ tondũ mũrĩmi nĩ ahũthagĩra thumu o ũguo twoiga akahũthĩra bataraitha o ũguo twoiga na mbura ĩkoira o ũguo hihi mbura njega no magetha makanyiha. Nĩkĩ tondũ kwahoteka ũhũthagĩra bataraitha ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana bataraitha na gĩthimi kĩrĩa gĩtagĩrĩire kana ũgekĩra ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire hihi rĩrĩa mũmera waku ũrabatara bataraitha we ndũrekĩra rĩrĩa ũhĩtũkire stage ĩyo ũgoka ũgekĩra rĩu ĩyo ndĩngĩhota gũteithia mũmera waku ũrĩa wagĩrĩire. Koguo rĩu ũhoro wa ũrĩmi indo to gwĩkĩra bataraitha to kũhuhĩra ndawa to gwĩka maũndũ macio mothe ona timing nĩ ya bata mũno. Koguo rĩu rĩ ngũrani ya mbegũ indo iria ithuĩ tũhandaga na iria arĩmi marĩmaga ngũrani yao nĩ ũrĩa nĩ mũtungatĩre no mbegũ nocio ona ingĩ iria tũhandĩte gũkũ mũgũnda ũyũ tũgũrĩte matuka-inĩ o gũkũ tũthiĩ tũgũrĩte matuka-inĩ gũkũ Nyĩrĩ ũrĩa ũngĩ akagũra Mũrang'a ũrĩa ũngĩ akagũra Kiambu ũrĩa ũngĩ akagũra kũ o iria tũmendeirie ũgathiĩ ũkagũra nduka-inĩ ĩyo ũgoka ũkahanda.
koguo nĩ exactly the same gũtirĩ kĩndũ ngũrani. Na ũhoro wĩgiĩ technology na ũrĩmi wa kĩrĩu nĩ ndĩrona thaa ici nĩ kũ-introduce-ĩtwo kwĩna shade net, kwĩna greenhouse, tũtarĩrie nacio cirokanĩrwo kuna technology ici ciũkĩte rĩu cia ũrĩmi. Haya, thengio mũno nĩ kĩũria kĩega mũno kĩu. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũhũthĩre indo ta greenhouse na indo ta shade net icio, wa mbere nĩ ũndũ wa kũnyihia mbara ya tũtambi. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũhingĩrĩte mĩmera yaku greenhouse-inĩ, nĩ tũtambi tũrĩa tũgeni na mĩrimũ nĩ yagaga njĩra ya gũtonya. Koguo nĩ ũkũhota kũnyihia mathĩna ma tũtambi na mĩrimũ. Koguo ndũkũbatara kũhũthĩra ndawa nyingĩ mũno nĩgetha ũtuĩke nĩ wa control mĩrimũ ĩyo na tũtambi tũu. Kĩũria kĩa mũico na gĩkĩ nĩkĩo tũgũthiĩ tũgĩikagĩria, criteria ya gũka nĩgetha ngorwo na niĩ nĩ ngũka mũnengere ga-plot ĩkoragwo ĩkĩ? Wa mbere mũgũnda ũyũ wa Wambugu ATC nĩ mũgũnda ũkoragwo wĩ rungu rwa kaunti ya Nyĩrĩ. Koguo mũgũnda ũyũ no tuge nĩ wa mũingĩ na ndũngĩrigĩrĩria mũingĩ, mũndũ o wothe Mũkenya. Ũrabatara gũkorwo ũkĩendia indo genuine na indo ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari ya Kenya na itengo iria itiganĩte cia PCBB na KEPHIS, nĩgetha ũke ũnyitane na ithuĩ na tũtwarane. Kĩndũ tũtendaga angĩkorwo mũtiũyaine na PCBB, angĩkorwo mũtiũyaine na KEPHIS, ona ithuĩ tũtirĩ hamwe. Tũtingĩnyitanĩra nawe ũkĩendia indo itoĩkaine tondũ wahota gũkĩhĩngĩca arĩmi. Gĩtĩrĩra hau atĩa. No igua ndeto ĩyo ũrĩa kĩrĩ njega, nĩ tũrenda kwamba gũikĩria, no tũgĩcokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene ũcio nĩwe twĩtaga principal wa cukuru ĩno, tondũ gũkũ no cukuru. Koguo to rĩrĩa atĩ kwĩna kĩonanio gĩkĩ nĩrĩ gũkorwo gĩgĩthomithanio, aca gũkũ rĩ gũkorwo gũgĩthomwo o mũthenya o mũthenya. Nĩ ũndũ wa mau na mangĩ maingĩ tũtigĩcemania thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Nyĩrĩ County nĩkuo tũrĩ na tũrĩ o gũkũ Wambugu ATC, na kĩrĩa tũreka nĩ gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩthomithanio gũkũ. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ gũkoragwo na institution cia thirikari iria ũngĩingĩra ho no thiĩ ũkamathe ũũgĩ ũrĩa wagĩrĩire wa ũrĩmi. Nĩkĩo Wambugu ATC ĩkoragwo gũkũ gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo kĩu nĩ wahota gũkorwo wĩnakĩo. Na rĩu thaa ici twĩna mũrũgamĩrĩri mũnene ũyũ nĩwe ũkoragwo wĩ gũkũ, na nĩwe ũkoragwo ũgĩtigĩrĩra atĩrĩrĩ, we wĩ mwanafunzi na cukuru ĩno rĩ ndĩrĩ mĩaka kana nĩ mĩaka? Aca. Reke twambe tũgeithio nĩ principal mwenyewe na atwĩre nĩkĩ aratwĩra ndĩrĩ mĩaka, tondũ nĩcio kũrĩ andũ mekwĩra atĩrĩrĩ, ningĩ kĩmiti watwĩra tũwacoke cukuru. Aca, cukuru no mũhaka na gĩthomo gĩtĩthiraga. Geithia eroreri twĩre rĩtwa na ũkĩmekaribishe. Mwĩrori nĩ ndakũgeithia, niĩ njĩtagwo David Kanyi wa Kariũki na ngoragwo ndĩ principal wa Wambugu Agricultural Training Center, no nyende kũmũnyita ũgeni na bwana Kimiti nĩ woria ũhoro wa mĩaka. Njuge cukuru ĩno ũguo woria ndĩrĩ mĩaka tondũ nĩ kĩrĩa ona arutwo nĩ mokaga kuma harĩa nginya kĩrĩa CBC rĩu nĩ wamenya nĩ renda ũhoro wa ũrĩmi. Koguo nĩ tũkoragwo mũthenya wa wena tũhingũrĩire andũ othe na arutwo nĩ mokaga na ngwĩciria no mothe nĩ wona arutwo gũkũ ndamona gũkũ magĩthoma. Koguo ona arutwo nĩ mathomaga na andũ arĩa kwanza marathiĩ na mbere na mũrĩmi. Cukuru ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya mũndũ ũraruta ũrarĩma, nĩguo tuga a continuing farmer. Mũndũ ũrathiĩ na mbere na ũrĩmi wake, rĩngĩ na rĩngĩ he handũ arenda kuongerera ũũgĩ, nĩ agũka na ongerere ũũgĩ ũcio. Good. Nĩ ndĩrakena atĩ nĩ mũrahotire kũrũmbũiya arĩmi a thamaki rĩu. Thaa ici thamaki matingiuga, rĩu nĩ matingĩcokia mauge mũtirĩ na ũhoro wĩgiĩ thamaki. Arĩmi a mahiũ nĩ ndona nĩ arũmbũiye na njĩra nene. Arĩmi a kahũa rĩ na arĩmi a macani rĩ nao wao atĩ? Ũhoro wa kahũa nĩ tũkarorete wega, nĩguo na ngwĩciria no tũgũkona. Macani nĩ tũngiuga kĩrĩa mũmera wa macani gũkũ no tũtirĩ naguo ihinda rĩrĩ. Gĩthomo gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩũka rĩna rĩ, kana hihi maybe after mwaka ũyũ nĩ hena rĩngĩ gĩgũka, kana hau nĩho gĩgũthire tũgaka mwaka ũyũ? Gĩthomo gĩkĩ tũbangaga mwaka rita rĩmwe na gĩũkaga July, kiumia kĩa mũico kĩa July, mũthenya wa Friday na Saturday. Apart from gũkorwo atĩ nĩ tũkaga gĩthomo gĩkĩ kĩa July, cukuru ĩno nĩ ũkoragwo ũhingũrĩte mũrango waguo o wena mwaka wothe. Thursdays tũmĩtaga open day, na nĩ wonaga macukuru, arĩmi, mũndũ ũrenda kũũria kĩũria nĩ agũka na agathoma, na tũtirĩhagia, tũkoragwo ĩrĩ free. Koguo every Thursday nĩgetha nayo thikũ ici ingĩ nacio tũgagĩkorwo mũkĩruta wĩra. Nĩguo. Na
hari handu hangi na haha ngwiciria niho hakuite mburi ta thoko mureka atia gutigirira otigania guturehera producers ni muraturehera aguri ithuĩ twĩ ta arĩmi tugage atĩrĩrĩ ona ndathi nĩ ndacemania na mũndũ ũrĩ ngũragĩra ngũkũ ciakwa na ndiracemania mũndũ ũrĩ ngũragĩra matharũ makwa mboga ciakwa mbembe ciakwa hau naho mũreka atĩa Wambere reke tuge kĩrĩa tũtirutaga wĩra tũrĩ ithuiki nĩ tũkoragwo na rũhonge rwa agri business. Yes. Koguo wĩra ũcio wa gwethera wa kũnyitithania arĩmi kũmaorganize ũhoro wa marketing nĩ ũkoragwo na officer ũkoragwo arĩ dedicated to that kũrĩa county. Marketers no magĩũkaga nao kaingĩ no tuge ithuĩ tũraheana nĩ linkages. Okay. Mũndũ angĩenda kwĩyandĩkithia nĩgetha atuĩke mũrutwo wa thukuru ĩno rĩ kana atuĩke mũrutwo wa gũkorwo atĩ nĩarathomeire Wambugu agricultural kĩrĩa rĩ gũthiaga atĩa reke tuge ithuĩ mwena witũ ũkoragwo na arĩmi arĩa marathiĩ na mbere ongoing farmers arĩa mara practicing farmers. Yes. No nĩ kũrĩ kĩrĩa just Kenya School of Agriculture ĩrĩa thĩinĩ wa Wambugu Farm. Okay. Koguo tũngiuga kĩrĩa Wambugu Farm ĩna institution ingĩ tondũ hena Kenya School of Agriculture ĩrĩ o haha ĩyo nĩ yoyaga certificate na diploma. Na koguo mũndũ ũngĩkorwo nĩ enda gũthoma ngirigaca angĩoka Kenya School of Agriculture nĩ agũteithĩka. Good. Nigetha tũgĩe na namba cia thimũ iria mũndũ angĩhota kwaranĩria na Wambugu ATC no ahote gũkinyĩra no nyende ũtũhe namba cia thimũ iria tũngĩhota kwaranĩria na inyuĩ na mũndũ ahote ku book kana ahote gũthoma kana kũũria kĩũria kĩngĩ o gĩothe kĩngĩmaine na ũrĩmi. No nyende ũrore harĩa o ũgĩtũheaga ningĩ ũtaaro waku wa mũthia kũrĩ arĩmi othe bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Wambere no ũtũkinyĩre na namba 0722 698 352 nĩ ũgũteithĩka. Na njuge ũrĩmi nĩ biacara na gũtirĩ biacara mũndũ angĩhota kũruta atarĩ na ũũgĩ ũcio. Koguo cukuru ũyũ ũthondeketwo wa gũteithĩrĩria arĩmi makanyita skills iria cia kĩrĩu nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ũrĩmi wao. O mũrĩmi o harĩa angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kenya karibu sana tondũ tũtitukanagia arĩmi. Mũrĩmi aingĩra gũkũ ndoragia umire kũ no service yekaga atĩa aheagwo. Thank you. Bwana Principal na gĩthomo kĩega mũno arĩkia gũkorwo agĩtũtarĩria na nĩ maingĩ marĩa twarĩkia gũkorwo tũgĩthoma kuma gũkũ Wambugu ATC. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkoragwo gĩkĩũka o hĩndĩ na hĩndĩ kũrĩa arĩa othe meyumagĩria magoka magathoma toguo ithuĩ tuoka gũkũ twathoma o Thursday ngaigua nĩ gũkorwo na gĩthomo no na ithuĩ tũgacokia ngatho cia mwanya we twakorwo tũrĩ nayo kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩakinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma kuma gũkũ Wambugu ATC tugacokeria ngatho na tukauga mũgambo wa mũrĩmi ũngĩrotura Kĩmĩtĩ wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa kuma gũkũ Wambugu ATC tuga nĩrĩ hamwe twaririe jambo nĩ njũkire gũkũ kwanyu wakĩa maitũ nĩndecio wakĩa maitũ nĩ ndacio igwa rĩu icio cia Nyĩrĩ icio nĩ cia Nyĩrĩ